Theophilus Church Githurai kia 44 ngurihagira tafarira ya methaine ya kiroho o muthenya wa kwambia Jumatatu ngina muthenya wa Friday na kwambia thaa 6 ngina thaa 8 guku kwa Theophilus TV murata wa Ngai. Negeretie nedemeto monene waita niwende hokera negeretie nedemeto negeretie nedemeto negeretie nedemeto monene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wambara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muruimbara nduira mbareno Najira emwe ugasihurunja najira mugwanja munene waita niwende hokera Tiwengai ugaruranagia medashiado ugasihora igasikimanero nedumanene munene waita niwende hokera Get
kuria wanaduta na kuria wanakiria bara wanaro andu igani wega Ngai wakwa Ngai munyumbi owe undarite na kiugo giaku njokagie ngatho mahinda mothe ũkumie kugoce Jehova Shama aye ni wega Ngai wakwa ni kuria wanaruta na kuria wanakiria bara wanaro andu igani wega aye ni wega Ngai wakwa ni kuria wanaruta na kuria wanakiria bara wanaro andu igani wega Imaingire thũ ciakwa cianarahoka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we nisi nawe ũgĩũka Jehova we nisi ũgĩtoria mbara nisi ni wega Ngai wakwa ni kuria wanaruta na kuria wanakiria bara wanaro andu igani wega aye ni wega Ngai wakwa ni kuria wanaruta na kuria wanakiria bara wanaro andu igani wega Irimũ na ndwari ciana ngora ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ ngĩgwĩtara bana we
Nduka kore wegai Gai mwana hinya Gai oreda nyige Niwe wehera yeruo Wehera yeruo Karu torora Nyumbi yakone gerangoro iyo irone maruo wina mulengoro eno Talena thayo mushayo nitayaga maithori njitaga uriri wangorwe no nihererie maruo Shaddai Weheragia ruo Ebeneza Torora ruothe Okera ngorwe no Quiero